na mutumia wake na ciana na gutie mahinda macio gutirangirira na Airbnb ona roje giguta na roje gutirari nde irako gitiari roje ugakora kwaja kwina tunyumba twakitwo no kona twandikitwo accommodation ithe ndukuona riu gicokio kione atiri ni mama guo ni oka na oka na mutumia wake na kana nditiguo then riu kwa ituika no gwikatia we riu niwe muhuthu thi ukihoe toro kana hoerwo toro kwa neighbor. Was that one time that I was displaced and then decided I'll go borrow. Somebody to sleep with the neighbor. Na akora ndathire gikimwa kijati na thina na kwari tene tondu ciari kindu ta thaa 2 cio tuku kwindu mathaa ma thaa 2 cio tuku no nginya ngikiharirie tene tondu we nduri na gukoma and then the girlfriend came of the man later at 10 rwetere kwa ina mikora aikimikora ocio ngire thaa 4 cio tuku gutiari thimu atire kuhura thimu atire aroka ararire riko-inĩ kande yanjĩrire atirĩ na thĩna Simon thiĩ ũkome harĩa riko tondũ ũyũ nĩ oka riko rĩao riko rĩakoragwo separate gakorwo ge kanyumba kanini gakitwo kanyumba kanini gake na nĩ magĩthiĩ tondũ matigarĩire maumbĩka mwaki ndakomire kũu riko kwahingũrĩre na ningĩrĩa na toro wahingo te imagine gĩtĩ kabomu tũgaikarĩra kabomu etiranie na rũthingo wagĩcoka gũkie ũgacoka ũgokĩra wĩ mũnogu mũno ũgokĩra wĩ mũnogu taki Coke ukorokira ucoke uhanyuke kuria kwanyu getha wiharirie thii thukuru na we andu ni oru tondu mundu ucio murata ucio wakwa guo ereka friend wake matiuma kiri kweke atia acoke na Simon kana mumumagarie riu tumumagarie ndi acoke wina njamba tondu tene andu magithia kundu kuraihu acoke kwao ucio andicaidire ndie kunjira njeke ati we niwe muhuthu na ndi muonaga njambeo twarithagia marori Gaitagia ini kugea kumugeithia niki kanaga wamoire nekire uru toro kore ari inda riake ria gukena we no thire gwake na rĩrĩa thire kuhoya toro in fact ndanjingatie kana kinjira teithie ngahoya ati toro kuki aca athire akihingũra riko kinjira we no ukome hau wetha wikatibe karĩa gateithia kau we ukome na nĩ tũngĩona tũbomu tũtũ twathondekwo na riko korogwo ndũngĩone kahũrĩirwo we waikara no gwĩtirania kwĩigĩrĩra hau na kwĩ nyau kwĩ nyau iroke kaingire kiumaga he kamwanya karia itonyagira kwĩ nyau gakoma ũrĩa mũkĩra-inĩ mũhu-inĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio andũ makoya story we mũndũ wanahoya tondũ tiga ici cia kuga atĩ ndathire kũu atĩ akangĩrĩo nĩ ngũngũni atĩ egũkerio nĩũgũkerio arĩo nĩ ũhoire toro na waheo Ucoka igua kana uria ringi ni uhoete toro for certain period tondu ni gukiri andu matakoragwo ndukiri na kanyumba gaku koguo ri ni uhoyaga there is a friend of yours na ni uraraga kwao ni ku uraraga agicoka gaituika ati ni atanahirwo muthenya ucio na ndwe gutire thimu cia kuga ati hi umuthi ndu athire na kuu by the macemania na nyambura meciria mainuke kingiruka kiubu giake na githiti gukimurehera na ndwe ndetengera mbere aca ati atenge ati okiambia kwira ati ndena mugeni uroka ati nyambure haha thutha ukite we umothi aca ugukoka mona ni maingira magukoraga hu githoma ngathiti cia tene iria cietereire gucurio gukora ugithoma ukaigua uria ukwete toro akwira riu ri
we kama orona wibange we ndugithio arie na ng'ani orore kana ni ukurara ku we tuonane ruciu ni wike atia ni ume uthi ugathie kwa ninge kwa neighbors yonge ningi na tamaka marega mati mundaje ndugekomire nja ndugerarire nja no wendire yes kurara nja ni na ikio ciumbu ciakagwo exactly that was the reason ndugethire migunda iri tatu ati wage gwa gukoma ni ukuona na wagithie kure wambe wathia gwakira John ukonde John na ni gwitwara gutire thimu ugathie ukahura ringi wakora ni akomire kana ugatipa gutengerio ni ngui ciao kana ukamukora ekura kiandariko ekura kiandariko ni kwa ambire uthi kuria kuri kurathi kumuta John kana ugetanira ngiti tondu mari ngui keka ngui kaoka koge kaguruki uramutira John kamwita ayuka kana ukaigua mamu wa no wamba gwiteka mbere yes no ni kama ugwendaga kwaria na John sawa rekete mwithie kana ni akomete rekete mwite agathie akamuringaringira John agoka amwira kuria akoma kuria kwa njihia ri mothe ndakirehire arehe muhiki kana muhiki na muhiki ucio na ndie ndamuona ngwendaga uhe andu ndeigirire uguo mdogo ini nginya gokira ruciu it used to happen na tamaka nginya jambo ici niwathia wakora ati ko nginya mama wao ni amenya wi kuu ni akuga ugirirwo irio ni ukaheo gya kuria yes it used to happen kwari kwega muno it used to be good mahinda-inĩ macio no rĩu thaa ici kwahĩngĩcanire pia ũkoya toro ũthokorwo ona gĩcagi ndigũicia nĩ kũhoyanagwo rĩu ũndũkaga mũndũ toro nĩ gwathũkire mũno koya toro thoko andũ oguo rĩ ũgathiĩ rũnjĩgi gathiĩ rũnjĩgi kama ya BNB akorwo nĩ taũni-inĩ ĩkomere kuo yes saying that they had invited some friends kuria gicagi na ni marakiri na horo cia kuruga nitiguo na riu ringi na ringi ni ukoraga atumia ara mena ku no mareka atia no mararuga na ritirakire ati iruga inene no ikaruga kanini kandu 26 no marugagirwo aria mokaga kuona nyina ni akoretwo ate kuigua wega so they decided handu autinda magietha outside caterer mahuthire kiria workforce yako o atumia aria makoko kuria gicagi which is a good idea yes and the lady who was complaining niwe urari no horo cio ri wa gwitabania maundu maundu macio magutigire ati ageni aria maroka ni maria wega nowe eguku ena guku no arabanga riu na andu agicagi arabanga na andu agicagi and they decided that they are going to buy meat duka butchery-ini butchery-ini na nigetha atumia na magibanga wega by the makiwa andu 26 ri kilo 10 cia nyama ri ni ciĩ sawa kindu kuona na mutumia magikirwa ati we ukagera hano ugiuke na ki ugiukaga na nyama agukirugwo ugiukaga na ki na nyama and na nyama igikigurwo na igiuka oka rĩrĩa yokire hau nĩho thĩna rĩu ritho narĩo ritho nĩrĩkagia no nginya ũgaikia ritho amwe no aikĩrie ritho nyama ĩyo ti kilo 10 kuringana ũrĩa rĩu amĩona nĩũgũthima na maitho agũrĩte icio agũrĩte kilo 5 mũtumia wa itũra ithano akakanyangira agaciũra agacitua mbia agacitua capital no wao wa family ithano ta imagine utumirwo mbeca cia nyama kilo 5 no wikirwa ngai ciringi 600 ri na mbia iguru ugacoka ngiri icio ukanengerwo kiria wanengerwo by the way ukahura by half na nuthu nyina no raigire nie kuringana na ndirona nyama iyo ri ti nginyu nyama iyo ti nginyu tutirauga we niwe wathimithia nini no no wega tu confirm nigetha no ko ni mwendia ukuire maigio umenye atiriri hau hao ri
nĩ arĩ gatuka karati ĩraigĩrĩrwo mahiga merĩ ma kiro 2 na rĩngĩ rĩmwe na kiro 1 ĩroka kiro 5 ĩrambarancia 5 and then she was on the way. Yes. Ari wagithie. And arahũrĩrwo nĩ nyina. Auyo kai nyama na githĩ ndiatigĩte waiga tũragũra kiro 10. Na gĩtũmĩire tata Jerry mbeca cia kũgũra nyama. Akĩgũra 5. Kiro 5 ndiko mũtũmĩire ciringi nie ndĩmũtũmĩire ciringi 6,000. Ai hata nĩ 5. Agũra 5. Nĩ mũtũmĩire ciringi 6,000 agũre kiro 10 cia nyama. Rũi, no kuicaginĩ mokoe bandĩreke ngwĩre. Atumia acio mabatiko marĩaga. Aca. Kũrĩ mĩkoro kũu. Reke ngwĩre. Kwaja au area ĩyo. Mũrocoka mũkorwo atĩ mũhakanĩtio nĩ rũgiri rwa kĩrĩa. Etagwo atĩa ngirisi live. Cia kĩrĩa. Mĩkigĩ. Mĩkigĩ cagini mĩkigĩ hakanagia kaingĩ. Nĩ raithi wone melody ĩkĩnenganĩrĩrio. Nĩ raithi. Karũgiri-inĩ na he harĩa atuga gũgacĩraga gũkĩhungura raithi wone melody ũkũrana melody thano ũkonaga nĩ inya ciĩkuo nĩ raithi amananathi indo icio baithe ĩrĩ na ndĩcoka we na kũu gũtiendaga ithako no nginya ũkorwo na atumia ũramenya wamejicetiri andũ ega ũramenya nĩ andũ ega tondũ anything beyond there nĩ ũmakaga nĩ ũmakaga ona mangĩkĩamba kũruga nyama na rĩu okorwo no kũu kwanyu nĩ maru nĩ kũharia maraharĩria mahage nyama ĩkarangwo one by the way aihũra ekĩre gathani ete mũriũ ndinengere thoguo arũmage tũtũ akamũire tũrĩkĩtie kũruga gũkũ na nĩ rũgiri-inĩ na muma iruga-inĩ nĩ iruga-inĩ na kũu baithe ũkorwo kwĩ bani ũtagĩkorwo na andũ rĩu ũramenya nĩkĩwonaga andũ aingĩ baithe nowadays imwe ndakĩtara nĩ kĩtara mũrĩkie ng'ano irĩkũ ũkeherera atĩ gũtirĩ handũ ũkaigua Ngai irio nĩ ithirire atĩ anga nĩ gũtinangio kabici ya Ngai ĩkwo atĩa atĩ kuma mĩtu ĩrĩa ĩkũgũrĩtwo mĩtu 5 no ĩrĩa yarugwo nĩ 3 na ĩrĩ hatirĩ ndĩroneka kũrĩa ĩthire mũira mwambĩte gwetha rĩu andũ ageni kũrĩa nĩ macereirwo nĩ kũrĩa yoirwo na cuka yanenganĩrĩrio rũgiri-inĩ ohetwo na cuka kũrĩa nginya thota mũndũ oyaga ũguo akauga atĩ gacũcũ karĩa gakwa na nĩguo gatindaga gakĩgia na thota no ũmenye kwanja ĩrangunũrwo na magego reke ndegete tondũ ndakona ke haha agakunũra na magego gakanengera akahũra kĩrĩa ngundo 2 agakanengera na thota cigĩtwo hau gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrahutia nĩ cia kũheo ageni ũndũ wake nĩ bani ĩkĩraigwo baithe nĩ gũtũmana nyama kiro 10 karengwo 5 nĩ akorenga na no ini kũrĩ andũ baithe ngiraga ngoria yani ũndonke ũcio marutaga kũ ũndonke ũcio ndũĩ no ũrigwo umaga kũ atĩ mũndũ ekore ndũĩ no ũgĩke atĩ 8 ũkĩrĩ 2 ũrĩa 2 ngiri na merĩ rĩu ararĩa 3 ngiri 3 na agatwara nyama ya ngiri 3 na nĩ andũ 26 mararugĩrwo kiro 5 no imbaigane no nĩ ndaganũku mũno mũno ĩkona thubu mũingĩ mũno na mawaru nĩkona na kũrĩa wakinyia andũ 10 ũgetha kĩtara ũgetha mũcabiri na wega nĩ atĩ rĩu nginya kĩtara ndũĩ nĩ magĩire kũndũ guothe mena kũu nginya na kũu icagi ndũrabatara kũmaruta gũkũ nĩ ũkũmetha nĩgetha moke tondũ rĩu rĩ nyama no ĩrĩũra meroni yũre ũgĩcoka kũrora kĩndũ gĩtagwo pineapple hatirĩ karigagwo mathire kũ andũ marĩte raini ũkaiguaga irio ciamba kũrengeka atĩ mambe macoke atĩ ũtinangio kabici acio angĩ no nĩ mekũrĩa gatheri gagũkarangwo kararĩ kũu nyũmba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtaterethaga aca na nĩ kũrĩ andũ magĩterethaga
guteretha no nginya terethe matiruka no nginya makorwo meho athini wa muturire uyu na no nginya andu maikare magicukumanaga urajirire ni akoretwo akirima muno na ni ararimite mbembe na akagetha na akahura ngunia 4 ikimera giki kiriga ngunia 4 ararimite wega cia kilo 90 ndu kuona and then the wife decided to sell them sell the maize at a price of 3,500 per sack money to be utilized in no maundu ma nyumba maundu ma mucii kwa maundu ma mucii kwa ga shopping nakira kwa ni atiriri ni atiriri ngonia 4 ungihorithania times 3,500 no icio ni mbeca cigana ni 14 ni 14 kana ni 15 ni 14 ni 14 35 ri akiri mugwanja icio ni 10,000 makonia mana neo ni shopping ya muthenya umwe mbembe urimite thiku 90 no mbembe irimagwo thiku 90 ugacietera 90 days no menye ti ati ni uhande ucoka uikare thiku 90 ati ugacoka guo kugetha aca ni hari kurimira ni hari uhoro ucio ni maundu maingi na cia riu ni ihuhagirwo you can imagine ni undu wa kigunyu ucoke uigua atiriri mbici no by the way wona andu makiuma kuo ri andu ni maragiana muno ndirangikwira ndukanetikire kugio githemba kiu usikawa ta imagine urime mbembe uhure mbembe ngunia 40 ngunia 4 mwanyita halafu unknowingly we utakumenya mutumia akona ati ni arabatara shopping na tuindo hiare ni there na thoko akendia bebe icio we by the way atakuritie ndwe riu hau ni the bone of contention atekete atia atakuritie ajakuuliza tondu no kinya handu wonetere ona kwarenda ngiri icio 14 ri na nduri nacio ri no wone ni kaba ukombe nigetha umunengere waririkana kigio kiria ugiikite nigetha ngoni icio cioneke uguo yamurie ndacoe kurima mbembe ndungeterera thiku 90 ngiri 14 reke twaranie oro wa biu koguo ni kuga mweri umwe urathukuma thiku 90 ngiri 14 muthuri ona gikiwa ni 15 ti ngiri 5 mweri ati urarehagwo mucara wa ngiri 5 mweri ni undu wa mbembe icio you can imagine alafu ri ucoka uigua atiriri mutumia endia hata haja kwambia na ameuza so what happens riu wape amenye ni inagena wahanda nyumba iyo ni bara ngiri 14 ni ahuthira wanyita na wamuri yakwa ndiragurire indo alafu ri mbembe icio athandurithĩtie na kamacini kara gagwika ati gaguthandura tondu ngonia 4 muthuri ti nini na maria agarihagira wandu 50 kunia koguo mena 600 ambite ningĩ oya ucio urimi wa ekengwire maundu mekwenda kurorwo muno na no matige kugiana muno mahuthanirie muturire ndongeka munene tondu ona athuri mangĩgua ũhũrĩte mutumia nĩ kwendia mbembe ona no makumene muno na tondu ndanendia mbembe ndũyũ ũru nĩ uge atiriri arendirie mbembe arathaka kamari ararĩa mbia kana ararĩa mbia aragũra mũinainio aragũra mũinainio wake no agĩũka kuga niĩ athuri nĩ tondu ndĩronire mũthuri ũcio ndarĩ na mbia kana ndamwĩrĩte cia shopping akĩnjĩra njeterere ndĩrona mũndũ anyitaga kĩrĩa kĩ hakuhĩ kanyamũ karĩa kĩ hakuhĩ ndĩrendia nĩ kaucha na ndoria thoko-inĩ ndĩrerirwo nĩ 3,800 thiko 90 na mutu kilo igĩrĩ ũrauma ciringi 200 maũndũ makororwo he andũ njugaga atĩrĩrĩ agĩkorwo ngũrĩma mbembe icio twaria ũhoro wa mabiũ agĩkorwo ngũrĩma mbembe icio biũ ngona ikũnia rĩmwe rĩa mbembe rĩ auratha hande kindu ta nyanya nyamu iria ndiramenya atiriri hande nyanya kana hande indo ici cietagwo kana hande nginya mathoroko ici cia narua indo cia narua tondu ona ko kiria twari horo wa makoni mathoroko hande ta ararutire ngunia icio 4 ri no korwo angendetie mathoroko ma kindu ta ngiri ta 100 rimwe
ngiri ta igana rĩmwe no nĩ waigua nĩ mbembe na ndanendia mabebe tondũ mabebe tũtiragũraga rita rĩrĩ nĩ kũingĩha mabebe nĩ maingĩ tũtiragũraga koguo ndĩrakora na pickup gũkũ kũndũ bara-inĩ marũgamĩtie kũheo nikupewa nĩ maingĩ nĩ ũrĩa makĩrĩ maingĩ no ngiri na ite ngiri 14 rĩ mũndũ nĩ ekwenda acoke magomano-inĩ ma njĩra wĩte kamũcemanio tondũ ndĩramwĩrire atĩ hatirĩ bata there is no need by the way as long as nĩ mũtumia wanyitana nĩ arendirie raithi mũno ndĩramwĩria kaĩ mbembe irauma atĩa ngonia kaĩ ngonia irauma atĩa nginya na gũciendio ciendagio oro ũguo what are you telling me kaĩ irauma atĩa irauma ũguo ngiri 14 ndĩramwĩria rĩu biũ mabiũ twarie ũhoro wa mabiũ koguo 3,500 nĩ thikũ 90 rĩu nĩ ikũnia rĩmwe koguo ndabebe oheane ndĩrakorwo ona ũngĩkana ngiri 15 ona ti 14 rĩ mĩeri thikũ na ite rĩ nĩ kuga mweri arathũkũmaga ngiri 5 mbembe ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo mũno rĩ mbembe iguaga atĩ ũngĩrwo wamĩrĩma wega rĩ nĩ ũkũgetha ngũnia 35 harĩ ĩka wanyita harĩ ĩka rĩu ndũkĩdivaidi wone harĩa ararĩmagĩra ũkĩdivaidi uge atĩ ararĩmĩte ararutĩte nĩ makinya 5 by 5 no haitũme ũkahũre mũtumia nĩ endia ngũnia inde cia mbembe acoke ka shopping amũgũrĩra nginya thabuni wa mũtĩ na thabuni wa gwĩthamba mũnungi wega wa gwĩthamba ũgĩcoke ũkiuge na tissue nyũmbe kwenda rĩrĩ thikũ na ite agũ ndogire gũbanya hesabu ngũnia 4 rĩ fanya hesabu nani agũkorwo nĩ hake ndĩramwĩrire ake nyũmba cia gũkomborithia nyũmba cia gũkomborithia onake aka ici ciĩtagwo cia mũtaranda rĩ ake icio cia mũtaranda ũkona andũ angĩkomboreka tondũ rĩu gũtirĩ nyũmba ũngĩkomborithia mbere thĩ wa 4,000 gũtirĩ o mweri ona ũngĩaka tũnyũmba 10 cio ikĩrĩ 40 mũthuri ũmenye thikũ ngiri 14 nĩ mĩeri 3 koguo ngĩdivaidi na 14,000 by 3 nĩ kuga atĩ o mweri nĩ ngiri ta 4 ũguo ngiri nya na kĩndũ ngiri ta 4 ũguo nĩcio mũndũ ũcio ũramũhe then you will see that erĩhĩte ngiri 4 mweri wĩra ũcio ti mwega ũcio ti wĩra mwega kahũa karĩa kararĩ mwaka ũrĩa gwitũ ũcio ti wĩra mwega no Ngai nake nĩ kũmũteithia maũndũ make matuĩke rĩrĩa gũikaraga na meke atĩa marũngare makĩmwagĩrĩre